Thabarĩ-inĩ yake kaunti-inĩ ya Kirinyaga, mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua hamwe na mbatũni yake makorire meteirwo nĩ maabitha borithi mwena wa Thagana, kũrĩa mahũrirwo na rĩera rĩa kũruta maithori na gũcũngĩrĩria macenjie njĩra ya kũingĩra taũni-inĩ ya Kagio, kũrĩa mauma marĩrie mũingĩ. Gachagua nĩokĩrĩire thirikari akiuga nĩ ĩramwagagia na njĩra ya gũtũma maabitha borithi kũrũgamia mĩcemanio yake ya gũkĩra ũtongoria mũũru. Harambee! Harambee! Na mimi nikwambie William Ruto, hata ukizuia sisi kufika hapa, hawa watu ya Kirinyaga wamewachana na wewe, wamekukataa. Hata ukitupa tear gas, hata utupige risasi, hata utuzuie kuja hapa, huwezi badilisha roho za watu ya Kirinyaga. Watu ya Kirinyaga wamekukataa na uende nyumbani. Harambee! Harambee! Na wewe mjumbe wa ndio umepanga polisi watupige mkiwa na Kasongo. Wewe GK unatuma polisi kupiga wazazi wako, kupiga watu ya Ndia na watu ya Mwea, ati wakukubali na UDA. Wewe GK ni one time utaenda nyumbani. Nĩanyũrũrĩtie ciĩranĩro cia President William Ruto kũrĩ ya Kenya iria augĩte itingĩhinga, na no maheni akoretwo akĩheana kũrĩ ya Kenya handũ-inĩ ha kũhingia marĩeranĩire. Watu ya Mwea munisamehe, nimeagiza mchele kutoka Pakistan, na hiyo mchele, mambo ya kuagiza mchele ni kwa sababu nimeona mtaabika sana, na mimi kwa sababu sitaki mkae Kenya, ninapanga watu ya Mwea vile mtatoka hapa Mwea niende nipeleke nyinyi muende huko Singapore mukakae vizuri. Gachagua ndanatigĩrwo na thutha gũkĩra atongoria kĩama-inĩ kĩa UDA arĩa augĩte nĩ mathiganĩte mũingĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya. Athiriti ya Gachagua nĩ makinyĩirie mwaka wa 2027 no nginya President William Ruto ainũke. Ametuzoea, ametuzoea Kasongo, Kasongo, tutamufukuza, na wakikubaliana William Ruto washindane na mbuzi, mtachagua nani? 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 Wacha nione kura ya mbuzi. Gachagua athiĩte na mbere na gũtheca cindano yake kũrĩ thirikari, oho akĩra mũingĩ wa Mount Kenya muohere amu nĩ amahĩtĩirie gĩthurano kĩa mwaka wa 2022. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kiarie.